Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa athamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra, na ngaigua kũnyiha mũno nĩ kwĩhokerwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngaigua kũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamenya korwo Ngai no anjĩhokere ũtungata wake mũthenya wa ũmũthĩ, no njikare ndĩ mũndũ mũkenu. Korwo Ngai no anjĩhokere muoyo wa gũtũra mũthenya wa ũmũthĩ, no ngorwo ndĩ mũndũ mũkenu. Onawe korwo no wĩhokerwo ũtungata wa Ngai rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no ũkorwo wĩ mũndũ mũkenu. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũnyitanagĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na wega na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai na ũtugi nĩ wa Ngai. Mwĩ karibu sana inyuothe ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na ndingĩnoga nĩ kũmwĩta ndungata, ndingĩnoga nĩ kũmwĩta ariũ na arĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na ũigue ũiganĩire, na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre mahoya ma rũcinĩ, tũigue mũgambo wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthaithane hamwe, tũhoe hamwe, nĩ tondũ mahoya ma ngwatanĩro nĩ marĩ hinya wamo. Mwena-inĩ wa ũtaũri wa ciĩko twĩna Mrs Kariũki kana Milka Kariũki, wabici twĩna mũndũ ũgwĩtwo production, twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ, na ithuothe tũraruta wĩra tũnyitanĩire na twĩ ngoro ĩmwe meciria mamwe nĩ tondũ wa gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩno rũcinĩ rũrũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũrie rũtha tũhote kwambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha, ndirikana na ũthambie there. Ririkana mũthuri ũyũ na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, na ũmũthambie athere. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũtherie ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa studio. Twaria thakame ya Jesu Kristo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twaria ũtugi wa Ngai witũ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe maitho-inĩ maku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩho tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesu nĩ Mwathani, na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigũconoka na tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai. Tũtigũtiga kuga nĩ ũrĩ tha, tũtigũtiga kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigũtiga kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ waku nĩ mũingĩ Mwathani, ũtugi waku nĩ mũingĩ Ngai. Na tondũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũũra wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ. Tũũra wĩ mwĩhokeku Mũthamaki wa athamaki, miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Tũũra wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩinĩ wa mũrutĩre-inĩ witũ wa wĩra. Mĩĩrĩ ĩno itũ yanahĩtia, ĩkombũrwo ũrĩa wamĩũmbire. No nĩ tũkenetio nĩwe tondũ ndũnogagio nĩ ithuĩ. Ndũnogetio nĩ ithuĩ. Nĩ ũtũmbaga rĩngĩ. Ndũiraga ngoro nĩ ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanakũhĩtĩria, twaneka maũndũ me magigi, twaneka maũndũ me ruo, twaneka maũndũ ma waganu, no wanatũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku-rĩ, ũgatũthambia na ũgatũtheria, na ũgatwĩhokera muoyo wa gũtũũra. Ti-itherũ we nĩwe mũũmbi wa nyũngũ ũrĩa wagĩrĩire, ũtairagio gĩko nĩ ngoro nĩ ndoro, ũtairagio ngoro nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũũru, no ũtũmbũraga na ũgatũmba rĩngĩ, kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno araitire, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũngiuga tũtirĩ aganu na tũtirĩ ehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. No nĩ tũrakũririkania twĩ wĩra wa moko maku, ithuĩ twĩ rĩũmba rĩaku, we nĩwe mũmbi wa nyũngũ, ithuĩ nĩ ithuĩ ndoro. Mũthamaki ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũthamaki mĩĩrĩ ĩno nĩyo yaganaga, na nĩyo wathurire ũgĩtua hekarũ yaku. Mĩũmbe rĩngĩ Mwathani. Ngai tũmbe mũmbĩre ũngĩ mwerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũthamaki wa athamaki, nĩgetha tũrute wĩra waku tũkũgocithie. Tũgũtĩithie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgũtĩithie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũgũtĩithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndambararia moko makwa na igũrũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũnjehererie ikuũ ciothe, ũnjehererie mĩtino yothe, ũnjehererie ũru wothe. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ya ũhoro wa ma Caitani. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, ũtugi wa mũrũ wa Ngai ũrotũgĩra, ũrogacĩra maũndũ-inĩ mothe. We watoririe mbara cia thĩ, ũgĩtoria nginya gĩkuũ na kwa ngoma, na rĩu ũhotani ũwambatĩtie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩaku, aya nĩ andũ aku Mwathani. Ndahera mehia na mawaganu mao. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũmaiguĩrĩra tha Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe nao, matigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, matigithũkanie na mbara ciothe cia Caitani. Tũhithe no tũhithere kĩgongona gĩkĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tũtũre tũkwambararĩtie, nĩgetha tũtũre tũkũnenehetie. Arĩa makĩorotaga nĩo meyorotaga mathire, nĩ tondũ kĩgongona gĩtiorotagwo Ngai. Jehova Mũthamaki wa athamaki, gĩkĩ nĩ gĩa kuohora andũ ũkombo-inĩ, nĩ gĩa gũkũũra andũ mehia-inĩ. Arĩa arwaru nĩ mekũhona, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa me ruo-inĩ nĩ mekuma ruo-inĩ, arĩa marĩ ũkombo-inĩ nĩ mekuma ũkombo-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa ma, tũtiĩkaga o maũndũ mega moiki, nĩ twĩkaga maũndũ mataragũtĩithia, no ririkana tu twĩ wĩra wa moko maku, ririkana tu we nĩwe Ngai witũ, ririkana tu we nĩwe hinya witũ, twakwĩnyihĩria mũno na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali ithuĩ, magongona mothe marutĩtwo nĩgetha tũninwo tũthire tũhuke, magongona macio twamathatĩria moko-inĩ marĩa ma andũ arĩa mamarutĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, marĩtwa maitũ marĩa kũrĩa maneanĩtwo kuohoi wa mĩhianano, kwa arĩa mambararagia ndaimono, mbica citũ kũrĩa ineanĩtwo mũrĩithi mwega, kwa arĩa mambararagia mĩhianano, twacithatĩria moko-inĩ ma arĩa macineanĩte, ithuĩ mbica citũ itingĩoneka tondũ ciĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ tũtingĩiywo maiyo nĩ ndaimono, tũtingĩguoyohio nĩ Caitani, magongona mothe marutĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe marutĩirwo thĩ ĩno nyũmũ, magongona mothe marutĩtwo rĩera-inĩ, ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona marutĩtwo nĩgetha tũninwo tũthire, ithuĩ tũtiĩthira nĩ tũgũtũra muoyo. Magongona marutĩtwo nĩgetha tũkue, ithuĩ tũtiĩkua nĩ tũgũtũra muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra kũigua ihoya ritũ na gũthaithana gwitũ, ũmenye nĩ ithuĩ tũrĩ ũmbi waku, kũrĩa ũkuona twĩna thĩna tũmbũre, ũtũmbe rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũmbe rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũmbe rĩngĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa ũnjĩhokeire, ũrĩa ũnengeranĩte Mwathani, nĩgetha tũkũrutĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jehova Ngai tũrĩithie, Jehova Ngai tũrute arĩ we, reke tũkwĩnyihĩrie mũno, twĩtĩkĩrie tũgũtungate Mwathani. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, ũhe bĩba na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Mwathani, mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Gũtigaine nguhĩrĩrie gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no gĩtĩ gĩkĩ gĩaku nĩ kĩrũmu, gĩtĩ gĩkĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we Jehova Njire, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene thĩ, we mwene igũrũ, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakwĩnyihĩria. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩiguo tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai icio ingĩ ciothe itiaragia, Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano, Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia itonga na thamaki na athĩni arĩa mateũĩ na arĩa mateiguĩte, ona itonga iria iteũĩ na iria iteiguĩte, ona thamaki arĩa mateũĩ na arĩa mateiguĩte, nĩo mambararagia mĩhianano, nĩo mambararagia ngai cia Baali. Ithuĩ tũkwambararia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkwambararia Jehova Njire, tũkwambararia Roho Mũtheru wa Ngai. Ũtatũ Mũtheru nĩ mũrĩ hinya, mũtũraga mwĩ ngwatanĩro ya wendo, mũtũraga mwendanĩte, nĩ tondũ nĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhotani witũ. Iroto iria tũrotete tũkarigwo nĩ gũtaũra ci moko-inĩ maku, iria iratwĩra kũrĩ mbara ona nĩ kũrĩ ũru na tũtihotete gũcitaũra. Jehova citaũre arĩ we, no tũrũĩrĩre. Iria iratwĩra nĩ ũkinyanĩirie irathimo citũ, citũ na tũtihotete gũcitaũra. We mũrĩithi mwega, we mũheani wa ũgĩ, iria Ngai kĩgongona kĩa mairaria maũndũ mega, reke tumakinyanĩre nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wambirwo mũtharaba igũrũ no kiuga wĩra nĩ warĩka, ũgĩtigithũkania thĩ ĩno na ũhinga wa Caitani, ũgĩtigithũkania thĩnjĩri Ngai na ũhinga wa Caitani, ũkĩhonokia Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa wokĩte kũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona ũrĩ mũtharaba igũrũ no warĩ na hinya wa gũkũra, wakũrire mũici wakwĩrire atĩ nĩ ũkandirikana wacoka, ũkĩmwĩra ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. We Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtanogaga nĩ gwĩka wega, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ rũcinĩ rũrũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Jehova Ngai, twĩ wĩra wa moko maku, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, maya ũtũhete, nĩwe ũtũrathimĩte na wĩra wa kũruta, nĩwe ũtũrathimĩte na biacara cia kũruta, nĩwe ũtũrathimĩte mũrĩithi mwega, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe ũtũrathimĩte na mĩciĩ, nĩwe ũtũrathimĩte na mĩgũnda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mawĩra marĩa tũrutaga Ngai, wĩgocithie namo, wĩonanie namo, no tũtikũmatua Ngai. We nĩwe Ngai, we nĩwe hinya, we nĩwe ũhotani, we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũmenyete gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahinda maya, tũririkane rũcinĩ rũrũ, twarana na ithuĩ Mwathani, reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku. Twakũhoya ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, ndũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana, mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, Na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na mũiyũrwo nĩ riri wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na mũiyũrwo nĩ wĩhokeku wa Ngai. Nĩ tũrathomire ira na no ndĩrakĩnyitire tũkomenti tũnini twa ira tũtirarĩ tũingĩ, ndinaga komenti inya ithano, na tũrathomire thĩinĩ wa Jeremia 18 na tũragĩthoma wega tũrakinya kamũraini ka 7 na tũramenya Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ, anogagio nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũramenya Ngai ndairagio ngoro nĩ ithuĩ, airagio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Na ngakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ira naguo ndinahota kũingĩra hwaĩ-inĩ, na ndĩrarĩ nyingĩre, no ndũĩ no hagĩũkaga mũkĩra mwĩte. Twagĩa na kamũcemanio mathaa marathiĩ mũno, na ndĩrakĩona tondũ no wĩra, ndũngĩgĩcukuma mũno. Ngai no mwĩhokeku, na nĩ njũĩ no mũrakĩrathimirwo nĩ repeat ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Nĩ njũthagĩrĩria tondũ nĩ wega kwaga gũkua ngoro, tondũ we nĩwe ũkoragwo ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩa wĩra ũyũ. Na nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa makoragwo matuĩte matua mega na marũmu, atĩ twĩ live kana tũtarĩ live, o me live. Mũndũ wĩiguĩte, mũndũ wĩmenyete, mũndũ wĩtaũkĩtwo, tondũ kĩrĩa tũreka nĩ ũthamaki tũramathia. Na ũthamaki ũrĩa tũramathia ndũnogaga, tondũ korwo kiugo ti gũcokerwo gĩcokagĩrwo, tũngĩarĩkirie kĩambĩrĩria tene, tũngĩarĩkirie mabuku maya mothe tene, no rĩu kiugo gĩkĩ gĩtũrĩte gĩcokeretwo na kĩerũhaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, kũringana na mũiguĩre na mũtaũrĩre wakĩo hĩndĩ ĩyo, na kũringana na ũrĩa nawe ũhana. Ũguo Ngai akũrathime mũno, na Ngai agwĩke wega. Mũmbĩre witũ ũrĩa tũmbĩtwo naguo nĩ Ngai ũũĩ. By the way, ndũngĩnjĩra nĩ ũĩ ũrĩa ũmbĩtwo. Kwĩ maũndũ ũtoĩ ũrĩa magathĩkanĩtio. Bundi wa mbaũ nĩ amenyaga harĩa joint ĩrĩ. Ta rĩu mũthuri ũgwĩtwo John Kĩnuthia, ũrĩa watũteithirie gwaka metha ĩno, nĩ oĩ ũrĩa angĩtua kũmĩrutania angĩmĩrutania. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake na nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Na Ngai no akũrutanie moko ategũkũgandia, tondũ nĩ Ngai. Ngai no akũrutanie kũgũrũ ategũkũgandia, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ũmbi witũ tũĩ ũrĩa ũĩ mũno nĩ Jesu Kristo, na nĩ Ngai ũĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Jeremia athirwo aikũrũke kwa mũmbi wa nyũngũ. Na nĩ tũragĩthomire na tũrakĩmenya nĩ Ngai ũtambũrũkagia guoko, na tũramenya ndoro ndĩcenjagio, rĩũmba rĩticenjagio, no nĩ rĩũmbũragwo rĩkombwo rĩngĩ. Maitho ma Jeremia makĩona na magĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na mona na mataũkwo, akĩrutwo ũndũ ũrĩa Ngai endaga kũmũruta. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja, na nĩ ngwendaga kũmark remarks iria cigũkorwo ciĩ mũtwe-inĩ waku, na ikorwo ikĩring mũtwe-inĩ waku, ciĩ ndũrũ, ciĩna cukari, nĩ wega ũciigue na ũcimenye, tondũ tũraria rũthiomi rũmwe, tũraria rwario rũmwe, tũrĩ andũ amwe na nĩ twendanĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja, thĩinĩ wa Jeremia 18, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ, nĩ ngwenda tũthikanĩrĩrie mũno nĩgetha twĩkĩrane hinya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ, kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, Bwana asifiwe sana, wa kwahũra andũ akuo, na wa kunanga, ona wa kũninana-rĩ. Ũguo-rĩ, Ngai nĩoĩ nĩ kũrĩ athamaki, nĩ kũrĩ Rũrĩrĩ rũtengagwo nĩ mũthamaki. Nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwahũragwo, rũkamenwo, rũkanyararwo, rũgokĩrĩrwo mũno. Na rũrĩrĩ rũu rũngĩaga kwĩigua nĩ kũhenererio rũhenagĩrĩrio. Nĩ kũbangĩrwo rũbangagĩrwo njama kũmenyeke ũrĩa rũgũikio thĩna-inĩ. Na ũngĩtuĩria ũhoro wa rũrĩrĩ ta rũrũ, nĩ rũrĩa Ngai witũ akoragwo endete. Naruo rũkaga kwĩmenya na rũkaga gwĩtaũkwo, rũkaga gũikara rwĩiguĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, rũgatongorio nĩ maũndũ marĩa Ngai athũire, marĩa marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. Nĩ maũndũ matandatũ Ngai athũire, ĩĩ ona nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu rĩatongorio nĩ maũndũ maya? Ngai agoka agathenga rũrĩrĩ-inĩ rũu, rũkanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki wa kũrũhatĩrĩria. Rũkanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki wa kũrwahũra na kũrũhũrithania na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rũrĩrĩ rũrũ rũngĩigua na rwĩmenye na rwĩtaũkwo, Ngai nĩ arũiguaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũtaneha-rĩ, gũtanathũka-rĩ, ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai iherithia rĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, rĩrekereirio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkanjĩre gwĩ thayũ, gũtirĩ thayũ. We nĩwe ũĩ gwĩ thayũ, na ndiũĩ ũĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, nĩ Proverbs. Na nĩ tũgũthoma. George Kĩarie ta twĩre nĩ Proverbs namba cigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu witũ, kwaga kwĩnyihia gwitũ, kwĩyona gwitũ nĩ kũrĩ na ruo. Nĩ kũrĩ kũndũ mũrĩgeria kũhingũra mũrango mũhingĩrĩirio, mũremwo. Mwĩna matũ ma kũigua na mũtiguaga. Ngĩmwĩra kĩrĩndĩ gĩathurire Baranaba, gĩkiugĩrĩria mũrũ wa Ngai. Gĩkiuga nĩ tuohorerwo ũyũ, ũyũ nĩ oĩ maruo maitũ, nĩ mũkora hamwe na ithuĩ, nĩ mũthĩni hamwe na ithuĩ. No ũrathi wa Ngai ũrĩa we wĩ ruo na wĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Wĩ ruo na wĩ thĩna, no tigagwo ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ wĩ wiki. Ona we wehũgũra ũguo ũkarigagwo kana hihi nĩ Ngai ũrakũhũthĩra. Ũkonaga ta atarĩ guo, ũkonaga ta ũroigwo nawe ũrĩa gũtagĩrĩire, no igũrũ rĩgakwĩra ndĩ thutha waku, gĩthirĩ wa Ngai. Hĩndĩ ya maithori magĩitwo, we ndũgũita na niĩ ndigũita. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya ruo rũgĩkinya, we ndũkũrũigua, ona niĩ ndiĩrũigua hamwe na nyũmba yakwa na kanitha ũrĩa Ngai anengerete. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya thĩna, Ngai arokũgitĩra mũno we. Ngai arongitĩra mũno na Ngai akũhithe na agũtigithũkanie na wonje wothe, mĩrimũ yothe, ũru wothe, Ngai arogũtigithũkania naguo hamwe na nyũmba yaku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ona hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ akuo na wa kunanga ona wa kũninana-rĩ, kamũraini ga kanana, rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka, rũngĩkagarũrũka rũtigana na ũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũru ũcio njirĩire kũrwĩka. We nĩwe ũkũrũgama mwanya-inĩ, na niĩ nĩ niĩ ngũrũgama mwanya-inĩ, tondũ nĩtumĩte njĩra cia Ngai, nĩtumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũthaithe Ngai, tũrĩre na kĩgi, nĩgetha ũrĩa Ngai acirĩire kũnyarirĩka kwerekerio kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo, Ngai akweherie. Ndũngĩnyita, ndũngĩtaũkwo, no nĩ ũgacokera bindi ĩno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa thimo icio 12. Nĩ thimo cigana? Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania ũrĩa rũrĩrĩ rũrũ rũtariĩ na ũrĩa rũhana, ta atĩ nĩ rwa Ngai, nĩ rwa Ngai. Tũmwanjĩra nĩ thimo cigana andũ a Ngai? Thimo ĩkoragwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thĩinĩ wa thimo 6 kwambĩrĩria 16, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ 6 mathũirwo nĩ Jehova, ĩni thengio George Kĩarie, ona nĩ 7 ngoro yake yonaga me magigi. Ngoro ya Jehova namo nĩ maitho ma ngũrũ, uga 1, maitho ma ngũrũ, na rũrĩmĩ rwa ũrongo, na moko marĩa maitaga thakame. Haha mũtiendaga kũigua na mũtiendaga kwĩrwo, muonaga moko manyu ta me matheru, thakame ĩtehĩtie. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngoro ĩthugundaga maũndũ ma waganu, ugai ameni, na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ. Maya magũrũ nĩ mekwenda gũkũrwo tondũ nĩmo mena andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe, nyũmba mũrĩega. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Macio nĩ maũndũ ndagũthomera, ũthomete ũhoro wa mũno moĩ. Maandĩko maroiga nĩ maũndũ 6. Ona makĩria hinya nĩ 7 marĩa Jehova Ngai onaga me magigi. Tareke tũingĩre raini ya 19 na mũira wa maheni. Bũrũri ũyũ umĩte maheni. Rũrĩrĩ rũgũthira maheni. Ngai tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũtumũraga kanua na mathara. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mathara, meciria mathũku, ũhinga, roho wa ũiru, roho wa wĩĩ, mwĩtĩo, kwĩĩkĩrĩra. Na ndũrĩ wona roho ũthũirwo nĩ Jehova ta wa kwĩona ta wĩ mũũgĩ we. Kwĩona niĩ ndĩ gĩthirĩ ta ndĩ mũũgĩ gũgũkĩra we. Mwathani arogocwo. Nĩ twĩonete tũrĩ ogĩ. Nĩ twĩonete tũrĩ andũ akinyanĩru. Na maandĩko moigĩte rĩrĩa mũkona kana rĩrĩa ũkona wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Kĩu nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ akũhithe we, ihoya rĩakwa nĩ we Ngai akũhithe we ũrathikĩrĩria na ũranjigua. Ngai akũhithe mũno. Nĩgetha ũgakorwo wĩ mũira nĩ kweragwo. Nĩgetha ũgakorwo wĩ mũira nĩ kuoigagwo. No tũtianyitire, tũtiataũkirwo. Ta thikĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ ũkũringaringa mũrango ũrege kũhingũrĩrwo. Kwĩ hĩndĩ gũgũthio ndundu ya rũrĩrĩ rũna na ndwĩtwo. Na ũreciria wĩ mũndũ kũrĩ. Kwĩ hĩndĩ gũgũthio mĩcemanio ya kanda ũtarĩ thĩinĩ wayo. Kwĩ hĩndĩ gũkũgomanwo na ndwĩtĩkĩrio kũingĩra. Ũgĩũka gũtaũkwo wĩ mũcerere. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũgũa maru-inĩ nĩgetha tũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Nĩgetha tũiguĩrwo tha nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. We ndũngĩkorwo wĩ kategori-inĩ ya kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona ndũngĩkorwo wĩho kwĩhoka mũthamaki. Wĩhoke mũthamaki wa thamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nowe ũtangĩkũrĩra ng'ũrũ. Mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Ũkahurunja meciria moyo, ũkahurunja meciria moyo. Ũkahũthĩra spirit ĩtagwo divine and rules. Nĩ ndaimono njũru. Gwatũrania, gũthutũkania, kũhũrithania. We wambĩrĩirie thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe wĩ mũrume nĩ Ngai. Ona we ũngĩambĩrĩria thogothogo gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rũmwe wĩ muorote nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũreciria tiguo, noguo mũrona tiguo, noguo mũiguĩte tiguo. He rwĩmbo rũngenagia mũno no rũkĩinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Karanja. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũiguĩte nĩguo, noguo mũiguĩte na, no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga ma. Ĩtagwo Karanja, nĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩrariganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũinĩte ngwĩhotora mwĩhotoro. Hotora mwĩhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weage maruruma Kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Bwana asifiwe sana. We warahũraga thogothogo gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ka andũ a nyũmba ĩmwe, Ngai nĩ agũthũire. Nĩ ũthũirwo nĩ Ngai. We ũrũmaga ona Naomi Karanja, thengio. We ũrũgamaga gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩgetha ũhũrithanie andũ meciria na ũhũrithanie andũ mwena ũyũ ũngĩ, nĩ ũthũirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ihinda rĩgũkinya rĩtathiĩte mũno, ona mwaka ũtakũrĩte mũno na ona ũtainamĩte, ũmenye na ũtaũkwo, Ngai areke ũhingũke maitho gwĩ tene, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu ndĩmenyekaga. Ĩthugundaga maũndũ ma waganu na thĩiniĩ, no kanua ĩkoragwo ĩ honoku na nĩ ĩiguĩkaga raithi gũkĩra ngoro ya ũthingu na ya ũtheru ĩkĩaria ũhoro wa ma na kanua. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Ngoro yothe ĩthugundaga maũndũ ma waganu ĩkĩaria, kanua kayo gakĩaria nĩ kendekaga mũno na nĩ gathikagĩrĩrio mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ ndamaka nĩ kiugo kĩu, ndoiga reke nyambe hoe, tondũ maũndũ maingĩ ma marĩa Ngai aguũrĩtie nĩ nginya mangĩhinga. Maũndũ maingĩ ma marĩa Ngai arĩtie tũtiĩgirie ũrathiĩ ũhinge, no nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩnyihia na kũhoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ ekĩre magũrũ maitũ hinya na ihenya ta thwariga, ta rwĩmbo rũrũ rũinirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na Ngai amũrathime. Nĩgetha tũtikae kũnyitwo nĩ thũ. Na thũ iria iroka kũnyita magũrũ maya maitũ ti kuoha mekuoha, nĩ kunanga mekunanga, nĩ gũthũkangia megũthũkangia, nĩ kũnũha mekũnũha. Mahana nĩ ũru kũrĩ aici, tondũ mũici okaga nĩgetha aiye neke atĩa ũngĩ. Ta njĩrai maandĩko macio meha, tondũ ndĩrenda kũmwĩra-ĩ, kũgweta-ĩ, na inyuĩ mũkaruta scripture-ĩ, nĩgetha rĩrĩ ũkamenya harĩa ũhoro ũcio ũrĩ, tondũ ona niĩ ndiraririkana ta ndirikania. Atĩ mũici okaga nĩ tondũ wa maũndũ maigana. Ndũgecirie nĩ ũgũkuĩrwo mũrigo wa mũrũguo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa mũrũguo, wĩna thĩna wa mũrũguo. Ndũgecirie nĩ ũgũkuĩrwo mũrigo wa mwarĩguo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo ũcio. We nĩwe ũkue mũrigo wa ciana ciaku, ũkue mũrigo wa mwana waku. No thaithane, no hoe Ngai mũno, tondũ target ya ndaimono nĩ mwana ũcio ndagakinye. Nĩ ũnũhe mwana ũcio, rũrĩrĩ rũhuke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ no tũtigwo na ithuĩ, no tũtiganwo na ithuĩ tondũ tũrĩ akũrũ, twĩna Amĩrĩ Ndirango na Nimũ Ndĩritũ na George Kĩarie. No tũnũhĩrwo ciana, ciana ihatĩrĩrĩke nĩ ũgwati. John 10:10, he Ngai amũrathime, onaho no tũkũrora. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ rũnũhĩrwo maciaro. Ndũkareke tũnũhĩrwo maciaro Ngai. Ndũkareke tũnũhĩrwo ciana. Kĩriganĩro nĩkĩo twĩ kĩingĩ, na history ya maũndũ tũtimĩrĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ta reke tũtanaingĩra Johana 10:10 rĩ, tũcokere rĩngĩ haha thimo 6, mũraini wa 16. Kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova, ĩni, ona nĩ maitho ma ngũrũ, na rũrĩmĩ rwa ũrongo, na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie, ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu, na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ. Niĩ haha makagia. Na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara, na mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Mwathani arogocwo. Ta reke na ithuĩ tũingĩre mũgendi wa 20, kamũra-inĩ ka 20. Mũrũ wakwa, tũra ũrũmĩtie watho wa thoguo, na ndũkanatigane na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Bwana asifiwe sana. 21 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ciĩyoherere thĩinĩ wa ngoro yaku, itũũre ho hingo ciothe, ciĩrigicĩrie ngingo ta mũgathĩ. He handũ Suleimani arĩtie koiga kiugo gĩkĩ kĩrigicĩrie ngingo ta ũrĩa wĩrigicagĩria mũgathĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ta rekei tũingĩre rĩrĩ Johana 10:10. Kwĩ hĩndĩ Jesu Kristo oririo nĩ Pilato, we nĩwe mũrũ wa Ngai, atĩ nĩ ũringaga ciama, atĩ ũroigire atĩ no ũtharie hekarũ ĩno na yakĩtwo mĩaka mĩingĩ na mũthenya ũmwe mĩaka na thikũ 3. Jesu akĩmera, ona ingĩkwĩra rĩ, ona ingĩra aya rĩ, matingĩtĩkia na matingĩigua. Bwana asifiwe sana. Mwanjĩra nĩ Johana 10:10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ nĩ ma. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Johana 10:10, mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onuhe. Nĩ ũgũkinyĩrĩka through mwana waku, no ũkinyĩrĩke through mwanake waku, no ũkinyĩrĩke through gacũcũ gaku kana kaguka gaku. Nĩ ihinda rĩa kũgũa magũrũ-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Tũthaithe Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũthaithagwo na agathaithĩka. Nĩ thengiũ. George Keren 12:18. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Niĩ ndĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. No mũici nake okaga nĩgetha kĩ? Mũici okaga ehithĩte na ndokaga na gĩtũmi kĩngĩ. Kwanja kũiya mũndũ nĩ akĩiyaga akaihũria makũmbĩ, no kĩũnũhu kĩa mũici nĩ ũgwati. Gwitũ gĩcagi kwĩ hĩndĩ kwarĩ mĩici ĩtamakagio nginya nĩ nyũmba cia mahiga, yenjaga kĩrima, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa kũũnũha. Mĩrango yakorwo ĩ mĩritũ ndekũhota gũtua, tondũ nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa kũũnũha. Kaba mũici gũka iye ngacibũ, gũkĩra mũici gũka atũre kĩmetha gĩkĩ kĩrima atĩ nĩgetha aingĩre. Roho wa ũnũhu tũhoe mũno, tũtikae kũũnũhĩrwo maciara ma nda citũ. Atumia, nĩ ihinda rĩa kũrĩra na kĩgi, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai mũno, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. No na ingĩmera rĩ, matingĩigua. Nĩguo Jesu oigire, ona ingĩmwĩra rĩ, mũtingĩtĩkia, ona ingĩmatara rĩ, matingĩtarĩka. Arabu ndingĩenda mũkinye rebo-inĩ ya kũũria ta mũini ũmwe wa nyĩmbo cia secular, ndaheirwo ndũmĩrĩri yake nĩ Ngai, na kũrĩ aini erĩ me ũira ũcio na mũtumia wakwa, ngĩmwa ndarĩrio nĩ Ngai na ng'ania. Ndamwĩra hau agerete ti hega. Ngĩgeria kũmwetha akĩrema. Ndamũtũmanĩra rĩrĩa angĩokire, oririe athiaga na ngari ĩrĩkũ, you see? Iya, gĩthirĩ. By then ona nditĩrĩirio maguta ma pastor, ma bishop. Kana ona korwo nĩndaitĩrĩirio rĩ, nĩ kĩambĩrĩria. Ndũmĩrĩri. Aya ahunjia magatuonia ũhoro. Nĩ athire na akĩrwo. Akĩrwo mũndũ ng'ania nĩ atũmanĩte na agakwĩra ũthiĩ ũmwethe kana ũmwĩre harĩa egũgũkora. Rĩu ũcio nake waheo ndũmĩrĩri athiaga na ngari mũthemba ũrĩkũ? Haiya. Ena kĩ? Ĩ kanitha wake nĩ wa andũ aigana? Nĩ wa andũ 20. Ndakĩambia kĩrathĩre itĩ icio ciothe igĩikarĩrwo. We. Ũmũthĩ ona ngĩmĩenda rĩ, ndangĩmĩigua, no nĩ njũĩ no amĩrirĩrie korwo e harĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmwo kũrĩ ũngĩ mũhunjia mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ngĩthiĩ wabici ngĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ wĩna mĩaka igana mwanake? Andĩka message na wandĩke exactly ũrĩa Ngai akwarĩirie, nĩngũtwara. Ngĩmwĩra ndirutaga wĩra wa ũrimũ, ndikwĩrĩtwo nyandĩke, ngwĩrĩtwo njũke njuge, na ndigũkwĩra we tondũ tiwe we. Thiĩ ũmwĩre ona niĩ ndikuga, no no kũgakĩa ũmwĩre amakendĩtie ũmũthĩ no akanjetha. Na ũrĩa nderĩtwo nĩ Ngai ũguo noguo gwaikarire. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo gwaikarire. Mũndũ akageria gũkĩria mũtwe akagwa, akageria gũkĩra atĩ Ngai nĩ agũtua woima kanua-inĩ gake. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ariũ na arĩ ithe witũ matakwaga gũtuo nĩ Ngai. Tarekei tũikare Ngai-inĩ. He mũtumia ũmwe ũrathekire ira anjĩra, niĩ no ririkanage bishop ona tũgĩtheka nawe rĩ, no menyeka wĩ mũndũ wa Ngai, no nĩ tondũ ngoro yakwa nĩ ĩkwendete. Tũthekaga nawe tondũ ndũrĩ ũhinga. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra nĩguo, ona gũtirĩ thĩna. Roho wa kũnũha nĩ ũkũrekererio njiarwa-inĩ citũ. No nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra mũirĩtu ũcio waku, mwanake ũcio waku, tondũ ũici nĩ ũrekereirio. Ngai aranjarĩirie ũhoro wa ndigano, ngeciragia nĩ mĩciĩ ndĩrerwo hoere. Ti na ngahoya mũno ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrutanagĩria mũno tondũ rĩu we waheo ũhoro wa ndigano ũkũnyita kĩ? No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngaiguaga ndigano ĩyo, ngera Ngai ndaũrĩra ũũ nĩ atĩa nĩgetha nyite. Ririkana ndĩ mũndũ. Ndĩraria ũhoro wa ndigano. Nĩ ndigano ĩtarekĩrwo thaĩri tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo mĩciĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndokire nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Okire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Ĩ nake mũici, mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onohe. Ndakwĩra roho wa ũnũhu nĩ roho mũũru. Ngai tũteithie ciana citũ itikanonũhĩrwo ithomo ciao. Ngai tũteithie ciana citũ itikanonũhĩrwo mawĩra-inĩ marĩa ũkũmehokera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩ hau na nĩ wĩriragĩria mwana waku akinye level igũrũ mũno gĩthomo-inĩ, wĩhĩkahĩke athome na akorwo anyita maratathi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona korwo nĩ gĩteng'ateng'eragio tiga gĩthiaga na mĩaka. He mũtumia ũmwe ndĩraiguĩrĩire tha, akĩnjĩra mũirĩtu wake nĩ airĩtu arĩa ogĩ mũno na nĩ athomete na agathoma wĩra wa areka wĩra wa lawyer, no arakinyire handũ araremwo nĩ kũrĩha gĩthomo. Aranjũragia atĩrĩrĩ, nyendie kaploti gaka mwana ũyũ athome, nyendie tũthiĩ tũgakombore mwana ũyũ athome. Bwana asifiwe sana. Mbeca iria itigarĩte nĩ nyingĩ, ndĩramwĩra he ihinda nyambe hoe, tondũ aracoka mweri wa 10 rĩ, ke twambe tũrie Ngai kĩũria. Ndigakwĩre wendie ngũikie thĩna-inĩ, ndigakwĩre wage kwendia ngũikie thĩna-inĩ. Anjĩra niĩ ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo ngwĩka, tondũ aciari mena ruo, aingĩ ao nĩ maremetwo nĩ gũkinyanĩria ithomo cia ciana ciao. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũgakue ngoro, wĩneane moko-inĩ ma Ngai. Kwĩna ũndũ Ngai egwĩka. Ruo rũu wĩna ruo rwa mwana ũcio, kĩoneki kĩu wĩnakĩo na kĩu wĩnakĩo no gĩgũkinyanĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩũnũhu gĩkĩrekererio, ke mwana ũcio akorwo na iratathi rĩake. Bwana asifiwe sana. Twathoma John chapter 10 verse 10. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Ngai arogũteithĩria mwana ũcio waku, Ngai arokũririkanĩra mbeũ ĩyo yaku, Ngai arohotanĩra maciara macio ma nda yaku. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhe kĩrĩa wĩrirĩirie igũrũ rĩa ciana icio ciaku. Ke ciikarage na maratathi thito, ke ciikarage na maratathi mathandũkũ, ke ciikarage na digirii kũrĩa ciagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũhoro ũcio ũritũhe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũkĩra, nĩ ihinda rĩa gũkĩra. Na nĩ wega kwĩ Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa Ngai arenda aigue ũndũ nĩ aiguaga, mũndũ ũrĩa Ngai arenda amenye ũndũ nĩ amenyaga. Na we nĩ ũrendwo ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Menya kũnũha. Mũici ũyũ ũkaga kũiya na akonũha nĩ kĩndũ ũgwati. Ithuĩ tuonaga nĩ kũrĩ aici a robbery with violence, nĩ andũ a kũnũha. Nĩ ndirikanaga na nĩ ngwĩraga ũguo na ndikũhithaga, ona gwitũ mũciĩ ndihithaga, njugaga rika rĩakwa rĩothe nĩ rĩaiyire rĩkĩũragwo. Tika nĩ harĩ kĩmũndũ kĩarĩ kĩa rika rĩakwa kĩarĩ kĩũru mũno, kĩmũici kĩnene Kenya. No nĩ ndameraga ndwĩthiĩ haraihu. Mũrũ wa Ithe witũ, waga kwĩrira rĩ, kwĩ Ngai matu-inĩ. Ona twakinya matu-inĩ nĩ makoiga no ũyũ nĩ atwĩraga, no tũtiamũiguire. Ndatũrio thingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩmũndũ gĩa kũiya, kĩmũndũ kĩrarĩpwo airĩtu ene na atumia ene, nĩ kĩire, nĩ kĩũragangire ndirica ciene. Mũndũ ũcio ndaikaraga, nĩ eheragio narua mũno andũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũici wa kũnũha nĩ kĩndũ ũgwati. Mũici ũyũ ũiyaga na agoka kũnũha nĩ kĩndũ ũgwate. Ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩ mũici ũtũiyĩte maiyo, ndaimono nĩ itũiyĩte maiyo, Saitani nĩ atũiyĩte maiyo, no ndekũnũha njiarwa citũ, ndekũnũha athuri aitũ, anake aitũ, atumia aitũ, airĩtu aitũ, ciana citũ nyinyi. Saitani ndekũnũha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Gĩtũtie gĩthoma thimo 6 mũraini wa 16. Githĩ tũtiakĩigua andũ a Ngai, mũtikĩreke tũthiĩ na mbere na Jeremia. Jeremia itũ rĩ, mũtikĩreke tũthiĩ na mbere nayo. Reke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ka 7. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ, na ũhoro ũyũ ũnyite mũno, na wĩre roho wa Ngai agũtaũrĩre mũno. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ, mũthamaki wa kwahũra andũ akuo, na wa kunanga ona wa kũninana rĩ, nĩ mwaigua, nĩ mwaheo anja. Rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũũru ũcio njirĩire kũrwĩka. Ũguo rũrĩrĩ nĩ rũrekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũthamaki mwaganu, nĩ rũrekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũthamaki ũtaretigĩra Ngai, nĩ rũrekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũthamaki wĩ kĩũnũhu, mũthamaki ũtoĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũtoĩ Ngai, na rĩũmba rĩaku rĩũĩkaine nĩ Ngai, rĩũmba rĩakwa rĩũĩkaine nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ona wagonyoka hanini nĩ Ngai akũmbũre rĩngĩ akũmbe wega. No mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa twĩkorete thĩinĩ wamo, maũndũ macio 7 kana 6 mathũirwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩa Suleimani ageririe kwaria na ũũgĩ mũingĩ mũno igũrũ rĩamo. Bwana asifiwe sana. Macio nĩmo twĩ thĩinĩ wamo. Ta wĩthukie ũrore kana rũrĩrĩ rwaku nĩ rwarahũraga thogothogo. Ta wĩthukie ũrore rũrĩrĩ rwaku kana nĩ rũtongoragia andũ magateng'era gũthiĩ gwĩka ũũru. Ta wĩthukie, ta wĩĩte mũcemanio wĩyũrie, ĩ twĩho hau thimo-inĩ icio 6 mũraini wa 16. Ndĩho niĩ thimo-inĩ icio 6 mũraini wa 16. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na mbara yambĩrĩria nĩguo andũ maririkanaga kũhoya. No mbara ĩtambĩrĩirie andũ matiririkanaga kũhoya. Bwana asifiwe sana. Na Suleimani kũrĩ handũ oigĩte mũhĩtũki wa kwĩnogia, thimo 17, mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ ya kũngĩrĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Ta rĩu thaa ici no tuoneke tarĩ igui tũranyita matũ. Bwana asifiwe sana. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ ya kũngĩrĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Ta rĩu ithuĩ no tũremwo nĩ kwĩnogia na ngũi imwe, tondũ tũgũkorwo tarĩ kĩgui tũranyita matũ. Amen. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No twage kwĩnogia na maũndũ mamwe tondũ tũtiguo, tũkuoneka tarĩ kĩgui tũranyita matũ. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ itatarĩkaga cia thogothogo, cia mbara. Ona ũngĩthiĩ kwaria rĩ, ũgũkorwo ũhana ta mũndũ ũranyita kĩgui matũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. No ũthiĩ gũteithũra na mbara, wĩnogie na mbara ya kũndũ kũngĩ, wonekane tarĩ mũndũ ũranyita kĩgui matũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Tarora Proverbs, gĩtikaritũhe mũno mĩrĩ. Ndirenda haha kũritũhe tondũ ndĩrenda tũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rora na ya gĩthũngũ. Nĩ thimũ cigana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngũrora tondũ ndĩrona wega niĩ na tondũ mũranyona andũ a Ngai. Gĩka nĩ tũmaitho ngũgĩkĩra. Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ thimo, nĩ ngũkwĩra nĩ thimo cigana, kamũraini ga cigana. Tũtikwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũtikwĩnogia na ngũĩ cia maũndũ mangĩ. Gĩkũyũ nĩ gĩtige kũritũha. Nĩ ngwĩra producer amũikĩrie kĩrĩa-inĩ kĩu woro-inĩ nĩgetha mũkaroraga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ tũkũhana ta andũ mekũnyita kĩgui matũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova akiuga rũrĩrĩ rũrũ rũngĩnjigua na rũnjokerere, andũ aya mangĩnjigua na manjathĩkĩre, nĩngamaigua. Ũrĩa makahoya nĩngamaigua. Ũrĩa makanjũria nĩngamacokeria. Ũguo nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ tumĩte tha-inĩ cia Ngai, tũkaingĩra mawaganu-inĩ, makarakaria Jehova Ngai, Ngai akanyirio nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa rũrĩrĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na ndamwĩra kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũringaringe mũrango na ũbatiĩ gũkorwo wĩ thĩiniĩ wage kũhingũrĩrwo ũhingĩrĩirio nja. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wagĩrĩire gũkorwo mũcemanio-inĩ no ũingatwo nja tondũ nĩwe ũrathugundĩrwo ũru. Ona nyũmba ya thoguo rĩrĩa ĩracemania ĩkĩenda gũgũtunya mũgũnda rĩ, ĩcemanagia ũtarĩ kuo. No we wĩ mũgitĩre tondũ nĩ ũmathĩtie muoyo wa tene na tene. Nĩ ũmathĩtie kiugo kĩa Ngai. Oh, it's thank you, but I'll try. Nguonaga tarĩ 17:26 kana nĩ 26:17. Ngai amũrathime. Kĩo ndĩmwĩraga ithuothe nĩ kwĩruta twĩrutaga. Aya nĩ mona nĩho na niĩ anga na niĩ ngona no ndĩragĩkũra. Bwana asifiwe sana. Rora thĩinĩ wa Proverbs na nĩ mweka wega Ngai amũrathime. John Kahigi Badal Altaibi na nĩ wega na ndikwĩrĩgĩte ndirĩgĩte kuona rĩtwa rĩu. Nĩ woka na ũndũ wa gũkenia kanitha wa Ngai, Ngai akũrathime. John Kahigi nĩ acokia na mũndũ ũgwĩtwo John Badal Altaibi na John Kahigi nĩ Proverbs 26:17. Nguona tarĩ 17:26 ndarora ndona tiho no ndamenya njũragĩra hau ũguo. No na ithuĩ ndikĩmwĩraga na ithuĩ tũkĩrĩ o andũ. Ta reke tũthome. Mũhĩtũki wa gwĩthĩnia na ngũĩ ene no ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ tũrakinya ha kũiguo. Na harĩa tũngĩthikĩrĩrio rĩ, tũgĩteithũrana mbara rĩ, tũkuonekana tarĩ kĩgui tũranyita matũ. Ũguo Mary Ndirango nĩ ũkũrora thĩinĩ wa Proverbs 26:17. Na noyo yugĩte gĩtĩo gĩtiagĩrĩire kĩrimũ, gĩtĩo kĩagĩrĩire mũndũ ũrĩa mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Take twambe tũheo rwĩmbo ĩ, nyambe ngunde tũmaĩ, njoke ngwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani Matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre. Ngwĩciria mũndũ wa kũnyita ya kũhĩahĩaga na mambere nĩguo ndaigua ngĩrwo nĩ athuri arĩa makũrĩrĩire hanini. Ningĩ hĩndĩ kamũraini ga kenda maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kũrũtirĩrĩra ona wa kũrũmĩrĩria ona wa kũũmĩrĩria andũ ruo-rĩ, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ nĩngericũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩngarũguna naguo. Haha tũrabatara gũcokera kahora, tũthome kahora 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 nĩgetha mũtikoige Gĩkũyũ nĩ kĩaritũha. Bwana asifiwe sana. Tũthome kamũraini ga kenda. Ningĩ hĩndĩ yothe, ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kũrũtirĩrĩra ona wa kũrũmĩrĩria andũ aruo-rĩ, nĩ mwaigua, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩngarũguna naguo. Nĩ mũthiaga mũgakora nĩ mwagwa moko-inĩ ma mũndũ mwega, mũgakora nĩ mwagwa moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na ũhinga, mũgakora nĩ mwagwa moko-inĩ ma mũndũ ũtehithanĩtie, mũkagwa moko-inĩ ma mũndũ wa kũmũtirĩrĩra, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rũrĩrĩ rũrũ naruo rũngĩtirĩrĩrwo nĩ ũthamaki, rũcoke naguo rũgarũrũke, rwage gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ kĩguni nĩ Jehova, na rwage gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova, rume njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai nĩekuma thĩinĩ wao atige kũmeka maũndũ marĩa oigire nĩekũmaguna namo, atige kũrwĩka maũndũ mega. Ũguo haha nĩ two way traffic. No ũthiĩ wĩkore moko-inĩ ma mũthamaki mũru, no ũthiĩ wĩkore moko-inĩ ma mũnene mũru, na ndona kĩndũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ta wĩ moko-inĩ ma mũndũ mwega wĩ mũru, kana wĩ moko-inĩ ma mũndũ mũru wĩ mwega, nĩ maũndũ makoragwo me maritũ mũno. Ngai akoiga nĩ agathengia maũndũ marĩa oigĩte nĩ akaguna rũrĩrĩ rũrũ namo. Rũrĩrĩ rũgunĩkaga nĩ kwĩrirĩria Ngai, rũrĩrĩ rũteithĩkaga nĩ kwenda Ngai, rũrĩrĩ rwambararagio nĩ kwĩhoka Ngai. Rũrĩrĩ rwagaga gũthira nĩ kwĩhoka Ngai na kũgĩa na andũ marathaithana. Ta wĩcirie ũhoro wa Ayahudi arĩa merekeire kũninwo nĩ Hamani. Nĩ wĩciragia Ayahudi acio angĩ ta marĩ ahoi? Matiarĩ ahoi. Ayahudi arĩa marĩ ahoi nũ nao? Nĩ Esther na Moridekai. Na gũkorwo nĩ maramenya rĩrĩ, program ya mahoya na nĩkĩ marahoera na nĩ atĩa marenda. To mahoya kukukuku, mbuguĩro ikaga. Moridekai nĩ amenyaga rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũcirĩire kũninwo. Ũguo ne mahoya-inĩ nĩ arathaitha Ngai, Ngai ndũkareke rũrĩrĩ rwa Yahudi rũninwo. Nĩ rwacirĩirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Rũrĩrĩ rwa Yahudi nĩ rwerekeire gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No Esteri akĩrũhonokia moko-inĩ ma mũthamaki. Mũthamaki ũyũ ndarĩ ahonokie rũrĩrĩ, no nĩ tondũ wa mũrehi wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yaigirwo metha-inĩ ya mũthamaki, Ayahudi othe makĩhonoka. No nĩgetha hakinye hau nĩ atĩa gwathiĩte? Nĩ mahoya mathiĩtwo. Andũ nĩ mathaithanĩte. Ethiteri aingĩraga nyũmba ya mũthamaki ageta airĩtu arĩa mamũroraga na arĩa andĩkĩirwo makĩrĩ ma bodyguard na machef na kĩ na andũ arĩa angĩ makĩria ma airĩtu 10, akamacokanĩrĩria, nĩ tũthiĩi mahoya nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩ tũthiĩi mahoya nĩgetha njĩtĩkĩrĩke nĩ mũthamaki, tondũ rũrĩrĩ rwa Yahudi Hamani arũiguaga akaigua ta egũthira. Bwana asifiwe sana. Na kwĩrirĩria kwa Mũyahudi gũkua na gũthira gũgĩtũma nginya ũthamaki ũgarũrũkane. Ndũkanerirĩrie kũnina Mũyahudi, ndũkanerirĩrie mũndũ ũhũgũkagĩra Ngai akamũigua, ageta Ngai, Ngai akamũthikĩrĩria. Njibe igĩicũhio mũthamaki ndoĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ha njibe Moridekai ndakinyĩtie ũmenyo, no nĩ amenyaga marũa marĩa mandĩkĩtwo na magacinĩrĩrwo na magekĩrwo seal. Nĩ amenyaga mbeca iria ciothe cigĩtwo nĩ Hamani. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo, na nĩkĩo na agĩthiĩ mahoya-inĩ nĩ athiage na lengo fulani, to mahoya kukukuku. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ na directive njega ya mahoya. Ndĩrahoera kĩ? Ndĩrahoera rũrĩrĩ rwitũ rũtigathire. Ndĩrahoera kĩ? Ndĩrahoera ciana citũ itikonũhwo nĩ Caitani. Na ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩkuo ciana ici itikanonũhwo. Itikanonũhĩrwo mathomo macio, itikanonũhĩrwo biacara ciacio, itikananinwo ũrĩmi-inĩ wacio ciana ici citũ. Ndĩrahoera kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndĩrahoera rũrĩrĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ? Tondũ nĩ hagĩte mũndũ ũrũgamĩte thĩinĩ wa nyũmba, agathogotha nyũmba, akarehe thogothogo, agatũrania andũ, agatigithũkania andũ, akahoithia andũ mĩhianano. Ngai akarakara. Tene ta ũrĩa Iburahĩmu ageragia gũtetera Sodom na Gomora, gũkĩaga mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ wega George Kĩari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, njibe itingĩng'aũranio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Njibe itigarũranagio na kanua nĩ maru. Mũgathaitha Ngai wa Isiraeli, tũgathaitha Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Njibe iria ingĩkorwo cicũhĩtio, tondũ cicũhagio nĩ andũ mehithĩte. Na cicũhagio ci cia kũrĩkĩrĩria kũnũha rũrĩrĩ fulani rwa Ayahudi. Ngai agoka akagarũrania maũndũ tondũ Ngai nĩ aiguaga mahoya. Bwana asifiwe sana. Twatigana na mwĩtĩo witũ, twatigana na mwĩgatho witũ, twatigana na ũhoi wa mĩhianano, tũthaithe Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũtũigua. Bwana asifiwe sana. Andũ a kĩrĩma mũnjigue, tondũ mwĩtĩo nĩ ũtũtongoragia maũndũ-inĩ maingĩ. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtũtongoretie. Kwambararia ngai cia Baali nĩ ithuĩ tũtongoretie. Mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno igũrũ ritũ, na Ngai nĩ athũire mwĩtĩo. My brothers, my sisters, nĩ mwaigua, Ngai nĩ athũire mwĩtĩo. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Nĩ gũcokera rĩngĩ rĩa mũico. Kwĩ hĩndĩ mũkũringaringa mĩrango mũkore nĩ mĩhinge. Kwĩ hĩndĩ mũtegwĩtwo ndundu-inĩ ya mĩcemanio-inĩ. Ona kwĩ hĩndĩ mũgũkorwo mũbataranĩtie mĩcemanio-inĩ, no mũtikũmenyithio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũthare. Ngai witũ nĩ atũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai ũtegũcenjia kana agarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩ ngũigua gũgũcokerera o rĩngĩ kamũraini ka mũgwanja na ga kanana thĩinĩ wa Jeremia 18. Ngũigua gũgũcokerera rĩngĩ. O hĩndĩ ĩrĩa, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ, kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ akuo na wa kunangana ona wa kũninana-rĩ, mũndũ wa kunanga, mũndũ wa kuna andũ moko, mũndũ wa gũthinĩkania, mũndũ wa kũharagania, wambatĩte ũkoinwo moko, kũritũhĩrio maũndũ wabici-inĩ, nĩ tũhũthĩrio mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩ tũhũthĩrio maraicenci-inĩ, nĩ tũhũthĩrio waki-inĩ wa manyũmba na kĩ. No ti ũgĩthiĩ gwĩciria nĩ ũgwaka plot ũgakorwo nĩ ũranyitĩrwo haha igũrũ ndũrahota, ũgacokio thĩ. Mbeca iria uma nacio cia gwaka ũkarĩa mandathi. Kunangwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathoma, ũgathoma, ũgathomithia mwana, ũkoya mbeca ciria cioyagwo cia university, ciĩtagwo cia HELB, Higher Education HELB, Higher Education Loans Board. Ya, okorwo ndirahĩtia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ ndanakĩona wĩra rĩ, agoka gũtahwo nĩ HELB na ndarendekwo wĩra. Tondũ nĩ guoko gwa kunanga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũnina maũndũ marĩa mena kĩguni ũtũũro-inĩ wa andũ. Na kĩrĩa gĩtũmaga ũthereme gũthengerio. Ũngone kahũa gakagithio hinya biũ, mũkahanda waru. Ũngone macani makagithio hinya biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Okorwo nĩ ũrĩmi ũgatuĩka nĩ wa andũ amwe, fertilizer yanyu yendio raithi ĩgoka ĩrĩa fake. Ngai nĩ atũnyitĩrĩre tondũ nĩ mũthamaki wa kunanga. Tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tũtikanekore moko-inĩ ta maya. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ta mũciari ũrenda gũthomithia mwana na nĩ araremwo, na mwana ũcio na wendo wa gũthoma. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũciari enyarare. No ndũkae kwĩnyarara, wĩhe hinya kwĩ Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kũrĩ mawĩra matangĩrutwo nĩ andũ amwe tondũ nĩ mawĩra ma nene fulani, nĩ mawĩra ma andũ arĩa anene. We macio matigagwo nĩ athĩni. Nĩ waigua? Ngai atũiguĩrĩre tha tondũ idea mwĩnacio nĩ kunangwo ciunangagwo, kĩo mwĩnakĩo nĩ kunangwo kiunangagwo. Bwana asifiwe sana. Mũrutĩre wa wĩra wĩ igũrũ mũno wanyu nĩ kunangwo unangagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ĩĩ nĩguo mũthamaki Nahasu amerire, tĩmwenda ndĩmũteithie rĩ, ũcio nake arĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanĩre. Reke tũthome kamũraini rĩngĩ ga kanana. Rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mwĩharĩirie kũgarũrũka, rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũũru ũcio njirĩire kũrwĩka. Ngai ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa mataremenya Mwathani. Ngai mahe kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ngai ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ rwĩmenye rĩrĩa gũtukire. Ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ rwĩmenye rĩrĩa kũgĩire nduma. Ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ Mwathani rwĩmenye rĩrĩa kũgĩire thĩna. Ngai tũhe kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩgetha tũkũgocithie, tondũ wendi witũ nĩ tũgũtungata na ma na roho. Ngai ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ rwage gũgũtaũkwo ihinda rĩrĩ, rũhe gũkwenda mũno na gũgũtaũkwo mũno na gũkwĩrirĩria mũno na gũkwĩhoka mũno, we Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ndakwĩra Ayahudi mahonokeire moko-inĩ ma Watchmeni, mahonokeire moko-inĩ ma Ethiteri, o erĩ tu nĩo makuire ruo wa rũrĩrĩ rwao. Thũ ĩrĩa yeyonaga ĩna hinya maitho-inĩ ma mũthamaki Ahasuerusu, thũ ĩrĩa yeyonaga nĩyo ĩna ũhoti, ĩcirĩtie nĩ ĩkũng'aũrania mawocimeni, ĩkĩng'aũranio nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, ũyũ nĩ Ngai ũheanaga ihinda rĩngĩ. Ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndehitha na nyũmba yakwa mũtumia wakwa Rachel Wangari na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ciana ici tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, Ona ciana ici tũciarĩte cia kĩroho ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Aya nĩo a Moridekai macirĩrwo gũthira matiĩthira. Aya nĩo a Esteri macirĩrwo ũru matiĩgerera ũru-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩo a Moridekai arĩa mangĩorotwo tondũ matirĩ kĩene na matirĩ ũhoti. Hamani ecirie nĩ ekũmang'aũrania, matiĩng'aũka nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete. Tũtiĩng'aũka tondũ twĩ kũraihu mũno ithuĩ na ũthamaki, no tũrĩ hakuhĩ na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũrĩ rũruka rũrũ rwa Moridekai rũrĩa rwanacirĩrwo gũthinĩkanio rũkaga gũthinĩkana, rũrĩa rwanacirĩrwo kũharaganio rũkaga kũharaganĩka, rũrĩa rwanacirĩrwo gũthira rũkaga gũthira. Rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime nĩ Ngai. Rũngĩgacirĩrwo ũru nĩ mũndũ nĩwe ũgathinĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũngĩgacirĩrwo ũru nĩ mũndũ, Ngai ũyũ tũhoyaga na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie akareka ũru ũcio mũcokere hamwe na nyũmba yake. Tũngĩgacirĩrwo ũru nĩ thũ, Jehova wĩyo thamakaga thamakĩra rũrĩrĩ rũrũ. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rwa rũrĩrĩ rũrĩa njiarĩtwo. Ririkana ona ni njiarĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ. Ririkana kwĩ hĩndĩ Paũlũ akũhoire agĩkwĩra ririkana Ngai ona niĩ ndĩ Mũhibirania, ũkĩheana ũhoro wa Ahibirania. Ririkana ona niĩ ndĩ Mũhibrews. Ona gwakinya rĩrĩa nĩtwaganĩte Ngai na tũkoima njĩra-inĩ ciaku, ririkana we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Ndathaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ moko-inĩ maku Ngai. Ũyũ nĩ Moridekai na ũyũ nĩ Ethiteri. Ũru wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ Moridekai na kũrĩ Esteri ndwĩkinyanĩra, tondũ mũthamaki nĩ ekwĩigua, mũthamaki nĩ ekwĩmenya, mũthamaki nĩ egwĩtaũkwo. Roho ũrĩa ũhĩngĩcaga thamaki meciria nĩguo twagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩguo ndathĩrĩria rũrĩrĩ-inĩ rwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩguo roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩguo ndathĩrĩria kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetie ũgitĩri mwega kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndetie ũhotani wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũhotanaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wĩgocithagia. Nĩ twaigua kiugo gĩkĩ Mwathani, na nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, atĩ kwĩ hĩndĩ andũ marekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũthamaki wanangaga, moko-inĩ ma mũthamaki ũnũhaga, moko-inĩ ma mũthamaki wahũraga andũ, amwe akamaroria itherero na arĩa angĩ akamaroria rũgũrũ. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. Roho wa kwahũranio nĩ twaũrega, roho wa njatũkano nĩ twaũrega. Bũrũri-inĩ twaria thayũ na twaria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wĩgocithie na wĩyonanie. Ithomo cia ciana citũ itigũtuo tũhũ na itigatuĩka tũhũ. Biacara cia aciari aitũ itigũtuĩka tũhũ na itigatuĩka tũhũ. Matikunangwo ngingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, githĩ tiwe waninire Hamani? We wĩ Ngai. We githĩ tiwe warekereirie Goliathu moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi? Githĩ ti kũnyarara nyararire Isiraeli? Githĩ ti kũhũthia hũthirie maguta maku? We ũthamakaga thĩ ĩno Mwathani, ũrĩa ũkũnyarara kĩgongona gĩaku, o toguo wekire Goliathu. Jehova ũconfirm kiugo gĩaku atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra rĩtwa rĩake, ũrĩa ũrũagĩrĩra kiugo gĩake, ũrĩa ũrũagĩrĩra maguta make, ũrĩa ũrũagĩrĩra ũthingu wake, Ũrĩa ũrũagĩrĩra ũtheru wake. We nĩwe Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩwe Ngai ũrĩa twambararia rũcinĩ rũrũ. Nĩwe Ngai ũrĩa twanenehia rũcinĩ rũrũ. Ngai ndetia ũgitĩri mwega. Ndetia security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Tondũ ya thĩ nĩ yendagia mũndũ. No ya igũrũ nĩ kũrangĩra ĩrangĩraga. Ya igũrũ nĩ kũgitĩra ĩgitagĩra. Nĩyo ndetĩria thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na nĩyo ndetĩria kĩgongona gĩkĩ. Nĩyo ndetĩria bamĩrĩ yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai wĩ mũigua tha, tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũrĩ athuri na atumia tũiguĩrĩre tha. Tũrĩ anake na airĩtu bũrũri-inĩ wa Kenya tũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ciana nyinyi tũiguĩrĩre tha, tondũ we nĩwe Ngai witũ. We ũhũndũraga maũndũ mothe moru kũrĩa moimĩte. Hũndũra ruo na wanangi na ũnũhu na kwahũra kũrĩa ingĩkorwo ciumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũthaitha ũhũndũre ruo rũrũ na wanangi ũyũ na kũnũha gũkũ ũgũcokie kũrĩa kumĩte. Ithuĩ tũtikũnũhĩka, ithuĩ tũtikwanangĩka, ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Twĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai mwene ũhoti, we mwene hinya, we Ngai mwĩhokeku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. We nĩwe Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ tũririkane no tũhotanĩre. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndũkareke tunangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũkareke tũnũhwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thamaka ũtũũro-inĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana citũ ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra waku ndiĩhota kũũgitĩra kana kũũrũĩrĩra. Ũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Warĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndeithie ndigane na mehia na mawaganu makwa na nyume cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũndũrie wega-inĩ waku, ũndũrie ũtugi-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngetĩkia we nĩwe ũmathurĩte na ũkamaamũra. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, ndamathĩrĩria kĩrathimo, ndamathĩrĩria ũtugi waku, ũmarute na ũmathomithie wega waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũigana. Ũhora mawĩra ma andũ aya, ũhora biacara cia andũ aya, ũhora mĩciĩ ya andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe marutĩte sacrifice ciao, kũrĩ andũ othe marutĩte sadaka ciao, kũrĩ andũ othe mekũruta na megũthiĩ na mbere na kũruta. We ũteithĩtio nĩ Ngai ũkaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ũkaruta igongona rĩa mũthemba o wothe, rĩ inene rĩ inyinyi, ũrutĩte kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ akũrathime, na Ngai ũyũ agwĩke maũndũ mega, na Ngai ũyũ agũtũrie tha-inĩ ciake. Ndũkerira, ndũkarĩra, ndũkaga na ndũgacaya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai, na mũtikae kwagaga, mũtikae kũinaina. Kindĩriai wega-inĩ wa Ngai, kindĩriai ũtugi-inĩ wa Ngai, kindĩriai kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngai amwĩke maũndũ mega. Nĩ tuonete ũtugi wa Ngai, nĩ tuonete ũhotani wa Ngai, na nĩ tũkũrĩithio na tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime. Mwena witũ nĩ tũrĩ na namba iria ũngĩhũthĩra cia thimũ, nĩ tũrĩ na account number, nĩ tũkenaga nĩ arĩa mahũthagĩra paybill number. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No tũkenaga nĩ arĩa mahũthagĩra namba cia thimũ, no tũcokagia ngatho nĩ tondũ arĩa mahũthagĩra account number. Inyuothe mũitagĩrĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩ tondũ twĩ matũũra matiganĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndũkĩgĩe na thayũ wa Ngai, na njoke ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangari, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũkwĩrana hwaĩ-inĩ, wona igũrũ rĩa njatha na igũrũ rĩa njĩtĩkĩria, ndirĩ mũregi, ndetĩkĩrio na ndehokerwo. Hwaĩ-inĩ nĩ tũkuonana na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ wega gũthikagĩrĩria Ngai, nĩ wega gwathĩkĩra Ngai, tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. Na twaranaga na Ngai, ndũkahĩngĩka nĩ ũndũ. Athagwo nĩ Ngai, ndũkahĩngĩka nĩ ũndũ. Na Ngai amũrathime na amuohore cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. God bless you. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane jioni. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona nĩtuonete nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura, ndura, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, Ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩniĩ Nĩũhihinyĩte, Ũthondekete. nĩũthondekete, Ũkandura. ũkandura ũkandua Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai. Wĩ mũhihinyi, Ngai wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo. nĩguo ndagũtua. Tondũ harĩ niĩ Nĩũhihinyĩte, Nĩũthondekete. nĩũthondekete, Jehova. ũkandura ũkandua Ngai Ndĩrorenda. ũkĩrĩa ũngĩenda. We. Ngai wĩ mũhihinyi, Mũthondeki wa wĩ andũ. mũthondeki, Maũndũ. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Tarora. Nĩũhihinyĩte, Ũgathondeka. nĩũthondekete, Oh. ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩ mwako waku. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.